Agikorwo ni hindi wanyitene na ithwe ri ni kireka ria gatatu ria tabarira ya Kiigunyi kia wonjoria ha ngwiraga uria tuguthi na mbere kutukira matamihuko itu na ningi kututhi na mbere kutukira maundu maria maratuhutia na njira imwe kana iri ingi. Ruhonge rwa ukuui ni ruhonge rutuhutagia na njira imwe kana iri ingi muno makirinde turathi hindi ya thiguku ona ningi ni kwina andu angi mathiite na mbere kumagithika utonga wao kuo na ni wega tuthi na mbere kutukimenya uria tungiteithika na nigetha tuthi na mbere kutukihariria ni tondu wa maundu maria me mbere itu no tugikaga uguo ni tukuhea kamwe kega guthi na mbere kokia ni hamwe na ithwe ota maita maingi uria ngwiraga ni ati kwanirie ni kwendana thi na mbere kukinyandikira kuhetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no miringu ni kuhetukira 21182 onigiro thini wa Twitter @Kameme TV Kenya #Kiigunyi kia wonjoria udothe ungenda ukorwo gitwira nitugucokia ngatho no thini wa fan page tuguguga wa Karanja MC nitugucokia ngatho cia transport kana horo wigi ukui no ukorogere na njira nene no ni twina mugeni uri ugututeithiria uko tukirikira na njira iyo ni arikitie gukinya wi mwega muno bwana Karanja ngwenda ugeithie mwiroreri mwirerĩtwa rĩaku ningi ni wega kumenye ona wira ukoragwo kiruta we mwega mwiroreri amareto makonjeta Peter Kabore na ngoragwo de treasurer ndini wa Murang'a Shuttle ni wega treasurer niwe mwigiki na karibu sana ngwĩcia twina mundu ule mwega tukiambiriria ri kwina mundu atungana nyuri tare mbere Murang'a Shuttle ngimwira nia Murang'a Shuttle ni ruhonge tukoragwo twina ruo rwa wonjoria na turutaga wira wa gukua athii tondu tukoragwo twandikitwo twi kambuni na riu kambuni tukoragwo twina ngari cia matatu iria tukuaga athii nacio na twathii tukuaga ona mirigo ni tumakuagira ni tukoragwo na parcel delivery koguo na njira nguhi twi thini wa transport industry ni wega muno utugutura namba kutukwene ati ruhonge rwa ukuui ni rukorwo gituhutia na njira imwe kana iri ingi either ringi ndenda kumagara thii handu ona kana hena kindu ndenda gukuirwo na nigio ni turete hindi ya thiguku hi kwina mundu o ringi watungana inyuiri hi ungimwe ni motungata mariku mukorwo mukihana mweta kambuni yanyu motungata maria tukoragwo twina motungata ngurani na utungata wa mbere ni wa gukorwo tukikua athii tukamaruta Murang'a tukamatwara Nairobi tukamaruta Nairobi tukamarehe Murang'a tumarutaga Murang'a tukamatwara Thika na tukamaruta Thika tukamacokia Murang'a koguo na njira nguhi ni tukoragwo twina uhoro wa gukua athii tukamaruta destination ino tukamakinyiria ingi undu ucio tukoragwo naguo ni tukoragwo na uhoro wa kumakuira mirigo na koguo ni tukoragwo na parcel delivery riu ungikorwo na kindu giaku urenda gutuma ni giguthi ona utariho tondu tukoragwo na mutaratara ucio riu ni tukoragwo twina parcel ciumaga haha cigathie Nairobi cikauma Nairobi cigoka Murang'a kana cikauma Nairobi cigatumwo Keno ni tukoragwo na wabici Keno kana cikauma Nairobi cigoka Maragwa ona Thika no tukoragwo tukituma uhoro wa parcel koguo ni tukoragwo twina uhoro wa parcel na uhoro wa parcel o togu datariria ni hari turakuoera indo ciaku tugagutwarira handu kana mundu angiaga tumira kindu agakurehera ugoka ugakira thini wa wabici-ini itu otugutiro thini wa tabarira ya Kiigunyi kia wonjoria ni njukuna andu ingi muno marangituria magirana kuingira thini wa kiharo giki nigetha mundu atuike ati ni kuingira thini wa kiharo kia ukuui na hote gukorwo nakiona mbeca na akorwo agithii na mbere gukorwo akigacira ri ni maundu mariku mabataranagia undu wa mbere ungibatara kuingira thini wa ukuui kindu kia mbere urabatara gukorwo wina kindu gitagwo passion tugaga ni wendi munene muno tondu ungikorwo tani na wendi wa gwika undu gutiri hindu ngakawika hindi iria yothe gutura thini wa muhuro uyu wa riua koguo no nginya ungikorwo wina wiririria wa gukorwo ukiingira thini wa matatu industry waingira kana nigetha wingire no nginya ungikorwo wina ngari tondu ungikorwo utari na ngari riu ndungikiingira we mundu binafsi tondu andu matingĩigĩrĩrwo mugongo makuingĩrio ngari koguo ni ukubatara ugikorwo wina ngari na wagia na ngari ni ubataraga gukorwo apply thini wa sacco iria urenda kuingira nigetha magwitikire kana makurege kuringana na ati kwina sacco nyingi muno na sacco na maundu mayo o mubeana rugambi rwake koguo taruta gwitu ungibatara kuingira ni wandike marua ati wina ngari na ni urenda tukuingirie riu ni tucoka twagwita wabici thutha wa ikara wakiama guikara thi na tugoka tugagutariria nigetha akorwo kiama ni gia gwitikira ukaingira yes kambuni yanyu ngitugutariria ina kuma ngari ta cigana guku kambuni itu kwa ihinda riri twina ngari 70 na no tuthiete tuongereire ni tureciria gwikinya kindu mwaka-ini uyu ungi December ya mwaka uyu ungi wa 2019 ni tukorwo tugikinyia kuma ngari 90 kana ngari kana uguo no projection itu
kambuni yanyu nä koretwo ä kä ruta wä ra na njä ra njega na ĩgakorwo ĩmwe ya kambuni cikoretwo cikĩruta wä ra mũno makĩria. Hihi thiri yanyu ĩkoretwo ĩrĩ ĩrĩkũ? Thiri ya wä ra wothe nĩ kũmenya customer waku arenda atĩa, tondũ ũngĩkorwo ũtoĩ customer waku arenda atĩa nĩ ũrĩ mũharagĩrĩria kĩndũ atakwenda ũgĩciragia nĩkĩo kĩega harĩ we no tikĩo kĩega nake. Koguo kĩrĩa twĩkaga mũno nĩ tũgeragia tũgeka research, tũgeka ũtuĩria, tũkona customer witũ endaga atĩa, na thutha wa kũrora customer witũ nĩ tuonire atĩ customer witũ kĩndũ kĩa mbere endete mũno nĩ endete gũkorwo akĩheo gĩtĩo, na koguo kuma ithuĩ ta management tũgathiĩ kwĩ ndereba itũ, tũgathiĩ kũrĩ aruti a wĩra itũ othe nĩ twamonithie atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna culture kana ũndũire witũ wa gũkorwo tũkĩhe customer witũ gĩtĩo, na koguo customer witũ tugaga nĩwe customer is always right. Koguo tũngĩigua hena complaint yothe ya customer nĩ tũgeragia kũmĩrũmĩrĩra na tũgakorwo tũkĩmũcobera problem ĩrĩa nayo. Koguo na njĩra nguhĩ nĩ tũrorete ũhoro wa customer mũno, na to gĩtĩo tu, customer nĩ tuonire atĩ nĩ arabatara kinya kũheo kinya gũtũ, tondũ angĩkorwo araria na harĩa nja na nĩ aranegena na nja na ndũramũthikĩrĩria, rĩu customer ũcio nĩ ekũra athiĩ harĩa egũthikĩrĩrio. Ũndũ ũcio ũngĩ tuonire atĩ customer nĩ endaga thayũ mũingĩ mũno, koguo oka thayũ ũrĩa okire naguo akiuma mũciĩ tũtiendaga thayũ ũcio ũre, na nĩ ũraga gatagatĩ-inĩ kau, tondũ rĩrĩ kũngĩtuĩka atĩ customer nĩ akĩingĩra thĩinĩ wa ngari-inĩ, aingĩra thĩinĩ wa ngari-inĩ nĩ anjia kwarĩrio ũru, nĩ anjia kũrumwo, nĩ anjia kwaga gũcokerio change, nĩ aigĩrwo harĩa atakwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akiumĩra, nĩ ahĩtũkio harĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akiumĩra. Koguo maũndũ macio maingĩ mũno customer ekagwo thĩinĩ wa ngari-inĩ yaku nĩ mamũrakaragia mũno. Koguo tũgĩtua atĩrĩrĩ, customer ndarĩ na bata tu atanaingĩra thĩinĩ wa ngari-inĩ itũ, ena bata onaingĩra ona akiuma thĩinĩ wa ngari-inĩ itũ ena bata, gũtirĩ hĩndĩ bata wake ũthiraga. Na koguo nĩ igũrũ ritũ twĩ ta kambuni tũkorwo tũkĩrora wĩigĩrĩrĩku witũ na tũrore customer maũndũ make mothe kana mahingio. Rũhonge rũu nĩ ũkoretwo rũkĩhutio na njĩra ngũrani, tondũ kahinda kararĩho nĩ ũkoretwo ũkĩnegenwo ũhoro wĩgiĩ spare part gũkorwo cikĩongererwo, ningĩ tũrakinyũkia ikinya rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ maguta gũkorwo makĩongererwo. Rĩu nĩ tũkinyũkĩtie ikinya rĩngĩ tũgathiĩ thĩinĩ wa mawatho maya merũ marĩa akoretwo makĩrehwo nĩ thirikari. Hihi ũndũ ũcio nĩ mũhutĩtie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ? Reke njuge hau nĩ ngwamba gũkũrũnga hanini, mawatho macio ti merũ tondũ mawatho macio matũire kuo, na koguo kuma o hĩndĩ ya mĩcuki, hĩndĩ ĩrĩa mũtigaire mĩcuki arehire ũhoro wa kũrurumũkia mawatho maya, tondũ makĩrĩ ho thĩinĩ wa act-inĩ ingĩ ciarĩ kuo, watho ũcio nĩ twaũnyitire na njĩra nene mũno, na koguo gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twatigana naguo. Koguo na hĩndĩ ĩno Honorable Matiang'i nake arokire CS wa Interior arokire arekĩrĩra hinya ũndũ ũcio, ithuĩ tũrathirio na mbere, na koguo kinya mũthenya ũcio wa twerobu hĩndĩ ĩrĩa andũ aingĩ mũno mahithire ngari, ithuĩ tũtiahithire ngari citũ ciarĩ bara o cikĩruta wĩra. Koguo na njĩra nguhĩ macio ti mawatho merũ makoretwo mekuo na tũkoretwo tũkĩmarũmĩrĩra. Na koguo ndikuga atĩ he handũ tuonire ũgarũrũku, ithuĩ twathirio na mbere. Nĩ twĩrĩga gũkorwo tũkĩona ngari ĩmwe ya cianyu ĩkorwo ĩkĩmũrĩkwo na nyũmba cia mohoro kuga atĩ nĩ irakorwo ĩkĩofa speed kana ĩgĩthiĩ na speed ya kĩrathi kĩa igũrũ. Hihi tondũ wĩ haha rĩ, ũngĩtũtarĩria atĩa kũhĩtũkana na ũhoro ũcio? Kesi ĩyo nĩ yakinyire thĩinĩ wa wabici-inĩ itũ, na kesi ĩyo yarĩ oroba, hatirĩ handũ ĩtarĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ a mohoro manyita ũndũ ta ũcio eroreri makoragwo marĩ aingĩ, ona andũ athikĩrĩria makoragwo marĩ aingĩ. Koguo ũndũ ũcio nĩ wokire, na woka kĩndũ kĩa mbere twekire, ũngĩkakorerwo nĩ ũndũ ta ũcio nĩ wambaga ũgeka kĩndũ gĩtagwo gwĩthuthuria, na koguo kĩndũ kĩrĩa twekire nĩ twarorire macini citũ na tũgĩkĩrora tũkĩona nĩ tũkoragwo na macini cia fleet management, tondũ o toguo ndagweta watho ũyũ ti mwerũ, watho ũyũ ũkoretwo wĩkuo, na koguo ũhoro wa governance na ũhoro wa fleet management nĩ gũturaki ngari, ũgakĩmenyaga ngari harĩa ĩrĩ kana ngari ĩyo nĩ ĩrateng'era, na koguo nĩ twarorire macini-inĩ citũ. No ngwenda kuga atĩrĩrĩ Bwana Karanja, biacara tũtimĩrutagĩra handũ tũrĩ oiki, tũrutaga biacara kũndũ kwĩna andũ aingĩ mũno mararuta biacara, na biacara Mũrang'a Chato kwĩna andũ aingĩ mũno nao marutaga biacara oingĩ ta ici. Koguo nĩ imwe ya challenges imwe cikoragwo ciĩ biacara-inĩ na ndũngĩeherera, na tũcoke tũmenye atĩ nĩ macindano, na koguo andũ megũtũra macindanĩte. Koguo ũhoro wa ngari atĩ nĩ yateng'eraga, ngwenda kuga atĩ ũndũ ũcio nĩ twaũnyitire na tũkĩũnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire,
na koguo ngari iyo kindu kiria twekire twoire kinya riria riagirire tondu ni yatwarirwo inspection nigetha irorwo niki kina thina thiini wa ngari iyo na ndagika ino ngari iyo reke njugie ati ni njega muno ona haria mundu angienda gukorwo akimiona na arore kana ni irateng'era no wega akorwo akirora no oguo ndagweta ni atiriri ati turutaga wira turiki ni tukoragwo twina andu aingi muno amwe ni arata na ngetho citu ni wega muno hihi no ukorwo tutarie hihi ni maundu mariku mwikite ta kambuni iria cietagwo na githungu safety measures gutigira ati ngari cianyu ni ciakorwo cigithii na njira njega na ningi gutigira ati ona thire marathi na ngari cianyu ni andu mekuga me comfortable very good undu umwe ukonaine no horo wa safety measures ni ukorwo tukirora governance citu tondu ni twi accident nyingi muno ciikagwo kana ciikekaga ni undu wa over speeding koguo ni turarora governance citu muno nigetha ngari ndigakorwo ki over speed na toho governance tu tondu nigetha tumenye ngari ni irateng'era ni twagirwo ni gukorwo hena haria turarora ni tukorwo na fleet management na iyo ni turaka ikoragwo igituma message thiini wa computer-ini riria ngari irateng'era kana ikatuonia speed iria ngari iguthia nayo tongiona hena ngari ingikorwo ikiritio speed andu acio ngari iyo tumitumaga igathie inspection nigetha irorwo tuone kana ni ngabana njuru kana ni ngabana interfere nayo koguo ingienda kuga atiriri uhoro wa ngabana ni tukiroraga muno nigetha ngari citika over speed undu ucio ungi tukoragwo twikiriire muno ni uhoro wa gukorwo tukirora no ucio twakua haria stage koguo ni tukoragwo tugakufreeze kurora mundu ucio niki enakio na ni twikirite CCTV haria ni undu wa member kana customer itu matigakorwo ni matukana na mundu tari mwega koguo CCTV ni ritwiraga ni andu ariku me thiini wa ngari iyo undu ucio ungi ndereba itu makua customer itu haria stage ni tukoragwo tukiuga ati matiagirwo no korwo magithi magikuaga na guku njira tondu aria stage ni twakimarora na tuona ni ega mangithi mongererwo mundu ungi na guku nja mahota kuongererwo mundu tari mwega koguo ni tugaga ngari citu citiga gukorwo cigikua na guku nja undu ucio ungi ni twendaga customer itu handu haria customer araumira akinyio ho tondu ahota kuigirwo handu horu kana igirwo handu hatari stage aringo ni ngari ingi koguo twendaga ngari citu cigicukicithĩria andu stage koguo macio ni maundu mamwe tukoragwo tukirora muno na no tukiendaga hindi iria yothe ndereba witũ akirugamio na guku nja ni borithi akarugama tondu ucio ni watho wa bururi nigetha ahote gukorwo akirorwo kana ena watho aunite. Yes. Ni wega tukorwo tugiciria tondu kwina andu aingi muno maraturora na magenda gukorwo makionjoria thiini wa ruhonge ruru hihi ni challenges iriku cikoragwo kana moritu maria mamoko mugitungana mo thiini haro giki kia ukui hingo ciothe thiini wa biacara gutiga challenges kana moritu ni makoragwo meho tondu undu wa mbere ni ati kugura ngari iyo ni very expensive ni ngari ina goro koguo kinya kumigura ni challenge na ni challenge ati nigetha hote kumigura either ni gukomba ukombire ngari iyo kana wakomba roni na koguo ni urabatara kuriha ngari iyo kana urihe roni koguo o muthenya no nginya ngikimake sure ni irakinyia kiwango kia mbeca iria yagireirwo ni gukinyia nigetha hote kwiriha. Undu ucio ungi ni competition iria ikoragwo ikuo na competition ndikire njuru tondu tuga ni survival for the fittest niwe ongeremwo ni competition ikuherera weheragira koguo ndugaingire thiini wa sector ine no utugate oka rahamstarehe aca kwina challenge ciekuo na competition ine mwe yacio. Challenge yengi ni uhoro wa spare parts hindi iria ngari yathie gukorwo ikibatara spare parts ciina goro na koguo no wega muno mundu uria urakiyuka akorwo akimenya tumo ikuruko. Undu ucio ungi ni ati ona maguta makirio na goro na magia goro ni kuga ati profit margin faida iria kuona nayo ni gukorwo ikirio thi na the other challenge gwiciria no ya andu aria maragiturutira wira drivers na drivers matikira thina bata ni makorwo makirorwo na njira iria yagireire na koguo tuta kambuni ya Murang'a Shuttle ungikorwo ni urakorwo gitujoin uhoro wa drivers tukorwo tena thina tondu tukorwo tena timu njega muno ikoragwo thiini wa operation ikoragwo ikirora ati ndereba citu ciothe ni iraga mawatho. Ndiona mathamathite na beko magitucengia no ni ngwenda tukorwo tukira ciuria cigana na cia mwiroreri ene utagwo kimani kumena wa thika rori atiriri turete hingo ya thiguku hihi ni mukorwo mugituongerera mbeca kana mukorwo mugithia atia?
mwibangite tene getha andũ arĩa marathi kũndũ ngũrani ngũrani? Hatirĩ mũbango tũikarĩte thĩ tũgeciria ũrĩa tũgũkorwo tũkĩongerera mbeca cia andũ makĩinũka thigũkũ, na koguo nĩ wega andũ manoti ũguo tũtigũkorwo tũkĩongerera mbeca cia fare, tondũ andũ arĩa tũkuaga hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na wĩra no tũrĩkuaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna wĩra, koguo tũtirĩ mũbango wa kuongerera. Kwĩna mũndũ ũngĩ ũranjũria tagwo wa Njirũ kuma mwena wa Nairobi ũrĩa atĩ hihi no nyende gũkorwo ngĩigithia na gũkorwo ngĩingĩra thĩinĩ wa sector ya ũkui, ũngĩndara atĩa? Ingĩmũtara atĩ biacara kana ingĩmũtara biacara ya ũkui no biacara ta ici ingĩ, kĩndũ kĩrĩa bataraga nĩ ũkorwo wĩna discipline, tondũ ũngĩaga discipline biacara ĩyo ndĩngĩtherema, tondũ ndagweta ndauga atĩ biacara ya ũkui nĩ very expensive right now, ĩna goro mũno mũno mũno, na ĩna goro tondũ macembe ma wĩra nĩ ngari ĩyo, na ngari ĩna goro, tondũ ũngĩrora na hau kabere tũrathiaga tũkagũra ngari ngũrũ, thikũ ici customer aitũ matirenda ngari ngũrũ, marenda ngari njerũ, koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ no nginya ũmenye atĩ kagwacĩ gatungu, mwendi kagwacĩ gatungu nĩ kwenjera, na koguo nĩ ũkũbatara tũbeca tũingĩ nĩgetha ũhote kũ-invest. Rĩu hakĩona mbeca icio cia kũ-invest-rĩ, kũngĩtuĩka we nawe wona mbeca ũgĩcirĩaga ta gĩtheri, ĩndĩ ũkũririkana ũhoro wa gĩtheri ũgekĩrĩrwo thani, twarĩaga tũkarĩa kinya thanda ya mũico. Rĩu mbeca citienda, koguo mbeca cia biacara cienda ũmenye atĩ ũmenye gwĩka mathabu atĩ hena gĩcunjĩ gĩa gũcokia wĩra-inĩ na hena gĩcunjĩ kĩrĩa ũngĩta profit. Rĩu ũngĩkĩrĩa profit no ũcokie ũrĩa mbeca cia wĩra, rĩu gaku nĩ kahara. Kĩũria kĩa mũico nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tagwo Mũngai kuma mwena wa Mũrang'a akaiga ngari yakwa nĩ AC, ndokire thĩinĩ wa sako yanyu mũtitĩkagĩra ngari ngũrũ, nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma? Ingĩenda kũmũcokeria atĩ thĩinĩ wa biacara-inĩ ĩno ti ũrĩa tũrenda, nĩ ũrĩa customer arenda, na customer angĩenda ngari njerũ-rĩ, ona tũkwende tũrehe ngari ngũrũ-ĩ, ĩrekuaga ĩrĩũkaga stage ĩgatinda hau, iria njerũ cioka cigeka atĩa, cigakua thii. Koguo ingĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ekĩre kĩo, endie kau acarie kangĩ kerere. Nĩ wega. Ndikũrwo ngĩkũria kĩrĩa kĩngĩ no kwenda kũrengera kanya ũrore kamera ĩrĩa nĩgetha ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũico, ona ningĩ nĩ wega ũkorwo ũkĩarĩria customers a. Koguo nĩ wega customer nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria, na ingĩenda kuga atĩ twerekeire thigũkũ, nĩ ingĩenda kwĩrithĩria andũ othe maratwĩrorera thigũkũ njega, niĩ na bamĩrĩ yakwa, niĩ na bamĩrĩ ĩno ĩngĩ yakwa ĩtagwo ya Mũrang'a Shuttle, tũrĩ ithuothe nĩ tũkũmwĩrithĩria thigũkũ njega, na tũmwĩre hĩndĩ ĩrĩa yothe mũgũkorwo mũgĩtũrabana ithuĩ kana rĩrĩa rĩothe mũkũingĩra ngari-inĩ citũ nĩgetha tũmũinũkie mĩciĩ, nĩ tũkũmũmenyerera mũno mũno mũno, nĩgetha harĩa ũrenda kumĩra nĩho tũrĩkũigagĩra, na ũhoro wa safety ndũkaigue hena thĩna, ngari citũ citigũkorwo cigĩteng'era bara, tũrĩ andũ mathĩkagĩra watho na nĩ tũkwenda gũthiĩ na mbere na gwathĩkĩra watho. Customer witũ ũngĩkorwo nĩ wagĩa na thĩna wĩ thĩinĩ wa njĩra kana wĩ thĩinĩ wa ngari-inĩ itũ ũtakinyĩte kũrĩa ũrakinya, nĩ tũkoragwo twĩna hotline ĩkoragwo hau ngari-inĩ, na that hotline number nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmĩhũra nĩgetha ũgĩe na ũteithio ũrĩa wothe ũngĩbatara. Ĩkoragwo ĩrĩ 24/7, na gĩkorwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ĩkoragwo ĩkĩhũthĩka kuma kĩroko kinya kĩroko gĩkĩ kĩngĩ, koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩmĩhũra yage kuoyo, ndũkaigue wĩna thĩna, ũngĩkorwo nĩ ũratũbatara, ĩyo nĩ hotline number itũ. Thank you, tugacokia ngatho cia mwanya tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na kwari hamwe na ithuĩ, na ndĩna mũndũ ũrenda gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa rũhonge rũu na akorwo akĩonjorithia maũndũ make nĩ megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Tugacokia ngatho cia mwanya na hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ mũbatara hĩndĩ ĩngĩ no tũrĩ mwĩte nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmenya rũhonge rũrũ rũrakũra na njĩra ĩhana atĩa. Mwĩrori wakwa tũrĩa tũkwĩraga nĩ atĩ tũkuonagia gũthika ũtonga waku, no nĩ wega rĩu tũkorwo tũkĩrora shares iria ithiĩte na mbere cikĩongerera, ithiĩte na mbere cikĩhotoma, ona nĩ wega gũkorwo tũkĩng'ũrĩka ciringi ĩrang'ũrĩkana na ĩrĩa ĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tugacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩrora thabarĩ ya Kiigunyi kĩa wonjoria, hatarĩ nganja maũndũ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩagĩra, no ngĩgũtiga nĩ ngũtigaga na thimũ. Ũmũthĩ ngũkwĩra atĩrĩ, mwĩrĩrĩri ndegunaga. Ũguo nĩ kuga atĩa?
hingo ciothe to we mwene ona hindi ukorwo ukiruta biacara tiga gwiciria we uri uguthi na mbere kukigia profit kana ugithambi na kugacira wicirie mundu ucio ungi urakorwo ukihe motungata maku ri eguteithika atia nera makenerera ona ugiciria maundu ma uria uguthi na mbere kugitherema wiciria ciangi gitumi ni tondu mwiririri ndegunaga gukwira atia handu ha producer wa program no gwitwo Muchai na rĩothe matwa muthenya umuthi tuko gukorwo gikinyanira gukwira atiri thina wega tiguona wega raria thayo itigire gĩandu makonana njĩtagwo Ngugi wa Karanja mũmbui wa mbare ya Marigũ ũrorema gũkumia.